Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano wa no endia iciarĩro, mweri 20 mweri wa Dithemba mwaka wa 2024. Tũine. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwarĩ wa Sioni kena na mwarĩ wa Jerusalemu canjamũka wega. One Mwathani nĩ agoka, na mũthenya ũcio nĩ gũkagĩa na ũtheri mũnene, na irĩma nĩ ikoiria mũrĩo. Na tũthũngũri nĩ tũkanyũrũrũkia iria na ũũkĩ, nĩ ũndũ kĩrori kĩnene nĩ gĩgoka, nakĩo nĩ gĩkagĩrithia Jerusalemu. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Ngai na mũndũ wa mũciĩ wa Daudi nĩ agoka, gũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, na nĩ mũkona na ngoro cianyu nĩ igacanjamũka. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Mwathani nĩ agoka, mũikaria witũ mũtheru wa Isiraeli, arĩ na itunga rĩa ũnene mũtwe-inĩ wake, na nĩ agathana kuma gĩturi kĩa iria nginya mũthia warĩo, na kuma rũĩ nginya mĩhaka ya thĩ yothe. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. One Mwathani nĩ agathũndia na ndagatũhenia, ona ngĩikaikara mweterere, amu nĩ agoka na ndagatĩĩra. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Mwathani nĩ agaikũrũka o ta mbura igũrũ rĩa rũũa rũtarĩ rũhare, na mĩthenya-inĩ yake nĩ gũkagĩa na waragania, na ũingĩ wa ũiguani, na anene othe a thĩ nĩ makamũtĩĩa, irĩndĩ ciothe nĩ ikamũtungata. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkani tũmũtĩe. Nĩ tũgaciarĩrwo rũkenge, na nĩ rũgetwo Ngai ũrĩ hinya ma, ruo nĩ rũgaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Daudi ithe waruo. Na nĩ rũgathana, kĩhoti kĩaruo kĩrĩ ciande-inĩ ciaruo. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkai tũmũtĩe. Bethlehem gĩtaro kĩa Ngai nene ma, thĩinĩ waku nĩ gũkoima Mwathani wa Isiraeli, na ũũki wake nĩ ta kĩambĩrĩria kĩa mĩthenya ya mĩndĩ na mĩndĩ, na nĩ ũkagathĩrĩrio thĩinĩ wa thĩ yothe, na ũiguani nĩ ũkagĩa gũkũ thĩ rĩrĩa agoka. Mwathani mũnene ũrĩa ũgoka, ũkani tũmũtĩe. Thaburi. Kena igũrũ na thĩ canjamũka, irĩma mũmugĩrĩrie. Irĩma nĩ ciumie mwago, na tũthũngũri waragania, nĩ ũndũ Mwathani witũ nĩ agoka, nake nĩ akaiguĩra athĩĩni ake tha. Igũrũ nĩ riurie ime na matu nĩ moirie mũthingu, tĩĩri nĩ watũke na ũmerithie mũhonokia. Mwathani ũtũririkane, na ũtũng'etie na ũhonokia waku. Mwathani ũtuonie tha ciaku, na ũtũnengere ũhonokia waku. Mwathani rekiaga tũrũme, Mwathani wa thĩ. Kuma ihiga-inĩ rĩa werũ kinya kĩrĩma-inĩ kĩa mwarĩ wa Sioni. Mwathani Ngai wa mbũtũ ũka ũtũhonokie,
ũtuonie ũthiũ waku na nĩtũkahonoka. Ũka Mwathani ũtũng'etie na thayũ, nĩguo tũkene mbere yaku na ngoro hingu. Nĩgetha Mwathani tũmenye njĩra yaku, gũkũ thĩ na ũhonokio waku thĩiniĩ wa irĩndĩ ciothe. Mwathani arahũra hinya waku na ũke, nĩguo ũtũhonokie. Ũka Mwathani ndũgaikare, ohorera kĩrĩndĩ gĩaku maũru makĩo. Hingũra matu na ũikũrũke, irĩma nĩigatweka mbere yaku. Ũka Mwathani na ũtuonie ũthiũ waku, we ũikaraga igũrũ rĩa kerubimu. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru, ta kĩambĩrĩria rĩu na hĩndĩ ciothe, na magana-inĩ ma mĩaka nĩgũtuĩke guo. One gatũrũme gatarĩ gathũkia nĩgagũka karĩ ta mũtongoria nĩ ũndũ witũ, karĩa ka mũthemba wa Melkisedeki. Nĩgatuĩkire mũthĩnjĩri Ngai tene na tene na mĩaka na mĩaka. We nĩwe mũnene wa waragania na njiarwa yake ndĩrĩ na iminĩro. Ngai arogathwo. One na kayũ kanene, nĩakanina maũru mothe. Iroto ciothe nĩikora, Yesu nĩakoima matu-inĩ. Gatũrũme tũrekeirio, tũkarĩhe mathirĩ. Ithuĩ othe na kĩrĩro, nĩtwĩtie ũkirĩrĩria. Mũmbi mũkeni wa thĩ ĩno, mwĩrĩ wa ndungata kĩoya. Mũndũ akĩhonokia andũ, ndagate arĩa ombire. Wega ũgĩtonya wa igũrũ, nda-inĩ ya nyina mũtheru. Nda ya thingi nĩkuĩte, hitho ĩrĩa ĩtamenyete. Nyũmba ya ngoro theru ma, yatuĩka ihoero rĩa Ngai. Thingi ĩtoĩ mũthuri, nĩyagĩire na mwana nda. Ũkumio gĩakwa ithe, na mwana wake wa mũmwe, hamwe na muoyo mũtheru, magana-inĩ ma mĩaka. Antifonia cia mĩthenya, mũthenya wa 20. Kĩhingũro kĩa Daudi na mũturima wa ũnene wa mũciĩ wa Isiraeli, we ũhingũraga na gũtirĩ ũngĩhinga, ũhingaga na gũtirĩ ũngĩhingũra. Ũka ũtũrute, ũka ũrute muohe korokoro-inĩ, ũrĩa ũikaire nduma-inĩ na kĩruru-inĩ gĩa gĩkuũ. Ngoro yakwa nĩyagatha Mwathani, na muoyo wakwa nĩwakenire thĩiniĩ wa Ngai mũhonokia wakwa. Amu nĩarorire wĩnyihia wa ndungata yake, na nĩ ũndũ wa hau ndũrĩrĩ ciothe nĩikandua mũkeni. Kĩhoti yothe nĩanjĩkire maũndũ makaru, na rĩtwa rĩake nĩrĩthure. Na thaa ciake nĩitũire thĩiniĩ wa njiarwa ciothe, iria imwĩtigagĩra. Nĩekire ũndũ ũrĩ hinya na guoko gwake, akĩhurunja ĩtĩ na matarania ma ngoro ciao. Nĩaigire thĩ ya arĩa anene, akĩnenehia arĩa anini. Nĩahũnirie ahũtu na mawega, akĩrekia itongo theri. Agĩĩtĩkĩria Isiraeli ndungata yake, akĩririkana tha ciake. Ta ũrĩa erire maithe maitũ, Abrahamu na njiarwa ciake hingo ciothe. Arokumio Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru,
Takĩambĩrĩria rĩu na hingo ciothe na magana-inĩ ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ, nĩ tũhoe. Hiũha Mwathani nĩ tũgũthaitha ndũgaikare na ũtũgwatie ũteithio wa hinya wa igũrũ, nĩgetha arĩa mehokete thĩinĩ wa tha ciaku momĩrĩrio nĩ ũmakũru wa ũũki waku, we ũtũũraga na wathanaga magana-inĩ mothe ma mĩaka nĩ gũtuĩke guo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Tũmũkumie Jesũ Kristo.